Thutha wa mĩaka mĩingĩ kaunti ya Nyandarua ĩtarĩ yagĩa na gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ, rĩu kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩkinyanĩire rungu rwa thirikari ya gavana Kĩarĩ Badilisha. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua Pachomius Wambũgũ augĩte ũnyitanĩri wa atongoria Nyandarua nĩguo ũcũngĩrĩirie umithio ũyũ kuonekana, mũgambo ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Tũgĩkĩrĩra na tũgĩtuĩka persistent, tugathiĩ nĩnjũĩ tũtongoretio nĩ gavana, tugathiĩ kwa ministry ya gĩthomo, tugathiĩ tukoga harĩ ũndũ wathiĩ na mbere ndwekire atĩa, failo ikarutwo ki tugathiĩ kwa Commission for University Education, tukamoria ithuĩ nĩtũrenda kwambĩrĩria university, ukai mũtũ inspector wa facilities iria twĩ nacio ki nĩgetha muone kana nĩtũgwĩka atĩa. Magoka na ti rĩa mbere, magoka magatwĩra tũrenda mwĩke ona magoka rĩa kerĩ makauga ĩhĩ nĩ mũtigĩtie haha, magoka rĩa gatatũ nginya makauga rĩu nĩ twaiganĩra, ũguo nĩguo kwagĩrĩire na tũtirahinga na nĩtwetĩkĩra mũgĩe na university, koguo no mũgĩe na legal notice. Koguo rĩ tũkahethie na tũkaheo nginya legal notice. Mwaheo legal notice nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩna watho na nyamũ nĩ atuĩka watho na no mwambĩrĩrie university. Atongoria aya maugĩte taũni ya Olkalau nĩ ĩtanyĩtwo kũgĩa na ũthiũ mwerũ kumana na tabarĩra iria igũka hamwe na mathomo ma university. University gũka gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ ikinya rĩnene mũno. Ithuĩ ta aikari a Nyandarua tũramũkĩra na ngatho cia mwanya na tũgakenerera mũno tondũ university ĩno ĩgũka ĩkorwo ya game changer kũrĩ aikari a gũkũ gwitũ Nyandarua, tondũ mahinda marĩa university ĩyo ĩkwanjio harĩa Kapteni, kĩndũ kĩa mbere ciana citũ kuma gũkũ Nyandarua gũtirĩ mwana ũrĩthiaga gwetha cukuru na nja. Ciana citũ kuma gũkũ Nyandarua nĩ marĩhotaga gũthomera o hakuhĩ, na nĩ ũrĩkoraga nginya ciana nĩ mũndũ nĩarauma mũciĩ agathiĩ agathoma agĩcokaga na mũciĩ nĩ tondũ cukuru ĩ hakuhĩ. University rĩrĩa ĩgũka yakwo ha Kapteni ĩramaanisha ũtongoria ũkorwo ũkĩnjenetwo nĩ university ĩno ũgĩkorwo ũgĩkũria o mĩhaka ya Nyandarua, tondũ Kapteni ĩ thĩinĩ wa Nyandarua, na kumania na hau ũtongoria ũgũthiĩ ũkinye nginya Karau, na Karau nĩyo county headquarter. Na county headquarter nĩ ĩramaanisha nĩ ĩrabatara ĩthiĩ ikĩro iria cirĩtũma mũndũ akakona kweli ĩno nĩyo headquarter ya county ya Nyandarua, na nĩkĩo tũrakena tondũ university ĩno mĩaka ta 5 ĩgũka nĩ tũra project nĩ gũkorwo na ciana hakuhĩ makĩria ma 5,000 marorete gũkinya 10,000. Gĩthomo gĩcenjagia maũndũ mothe. Koguo gũkorwo mũndũ nĩ ekĩrĩire gĩthomo na njĩra mwanya, mũndũ ũcio nĩ twagĩrĩire kũmũhe ona kanya na kũmũhe bathi ona ya kũheanaga decision maũndũ-inĩ maingĩ, tondũ mũndũ ũratoria oro wa gĩthomo na kũmenya na kũiga gĩthomo ũrĩa kĩagĩrĩire, ũcio nĩ mũtongoria, tondũ ũtongoria wothe nĩ ũrĩa ngugĩte maũndũ mothe maumaga thĩinĩ wa gĩthomo. Mwena-inĩ wao ahũri biacara taũni-inĩ ya Olkalau mendekithĩtie kũninwo kwa ngucanio cia ũgai wa mburoti nĩguo mahote kũigithia harĩ waki wa nyũmba. Ihoya rĩrĩa tũngĩhoya thirikari ya kaunti nĩ ĩkorwo ĩkĩresolve ũhoro wa double allocation ya mburoti iria cikoretwo ciĩ thĩinĩ wa Karau, tondũ ũngĩrora Karau nĩ tondũ wa thĩna wa mĩgũnda kũrĩ part imwe cia taũni itũ itakoretwo igĩkũra. Koguo ihoya ritũ nĩ tondũ nĩguo ũndũ ũngĩtũma taũni itũ ĩkũre, reke nacio thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre resolve mathĩna ma mburoti marĩa makoretwo mekuo mĩaka mĩingĩ nĩguo taũni itũ ĩtĩkĩre kwandara. Ciana cienje gũikara hau nĩ ũgũkora andũ aingĩ magĩconvert plot ciao ituĩke hostels. Plot iria ciĩ kũu Kapteni nyingĩ ti njake, ũgũkora aikari a Kapteni na nginya aikari a kuma kũndũ na kũndũ nĩ megũka ma invest harĩa Kapteni make nyũmba iria irĩhũthĩkaga nĩ ciana ici gũikara, ciana ici igaikara nyũmba icio na mũikari kana mwene nyũmba agakĩona kanyamũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambũi wa Ndirango.